Kũhĩtũkio kwa arutwo othe arĩa megwatĩra grade ya C+ kĩgeranio-inĩ gĩa KCSE gũkorwo makĩingĩra thukuru-inĩ cia university nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa macũngĩrĩirie ũnyihu wa kĩgĩna kĩrĩa kĩgayagĩrwo arutwo nĩ thirikari. Kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa ũgai wa kĩgĩna kĩa university Geoffrey Monare, thĩinĩ wa mwaka wa thirikari wa kĩgĩna 2021 2022 arutwo 92,950 nĩo marauma university ũkĩringithania na makĩria ya arutwo 145 arĩa maraingĩra, na ũũ nĩ kuga kĩgĩna kĩrĩa kĩgaĩtwo gĩtingĩigana. The incoming cohort is larger by 52,195 students, and yet the funding remains the same from last financial year to this financial year. Kũrĩ arutwo 79,650 arĩa macagũrĩtwo nĩ thirikari kũingĩra university-inĩ cia andũ kĩũmbe, thirikari ĩheanĩte o gĩcunjĩ kĩa 21.9 harĩ igana gĩa ciringi birioni 12 iria cirabatarania. The situation is worse in private universities, as they have a total of 78,650 government-sponsored students with a DUC requirement of 12.2 billion. However, they are given 3.3 billion shillings. Angĩkorwo arutwo othe a mwaka wa 2021 arĩa macagũrĩtwo kũingĩra university nĩ mekũgaĩrwo kĩgĩna gĩkĩ, thirikari ĩrabatara nyongerera ya mũigana wa ciringi birioni 20. Ona kũhana oro ũguo, rũhonge rwa ũgai wa kĩgĩna kĩa university rũkĩheana njĩra ingĩ cia thirikari kũnyihia mahũthĩro maya, arĩ hamwe na kuongerera marĩhi ma bithi, kũnyihia namba ya arutwo arĩa maraingĩra university kũringana na mũigana wa kĩgĩna kĩrĩa kĩgaĩtwo, na gũtigĩrĩra arutwo arĩa maraheo kĩgĩna gĩkĩ nĩ arĩa mahatĩrĩrĩkĩte na marabatara ũteithio makĩria. I think the question we need to ask ourselves is, it time to think about how we can be able to target certain national priority programs so that when these graduates come out, they are able to be absorbed in the sector. Mathĩna maya mothe mokĩte rĩrĩ university nyingĩ irikĩte thirĩ-inĩ wa mamirioni ma mbeca nginyagia tarĩki 30 mweri wa gatandatũ, thirĩ ũyũ ũkĩrũgamĩra ciringi birioni 56.1 iria nĩ cia honge itiganĩte cia thirikari, arĩ hamwe na ciringi birioni 13 cia rũhonge rwa ũngania wa magoti, ciringi birioni 18 cia rũhonge rwa pension, ciringi birioni 2 cia rũhonge rwa NHIF na ciringi birioni 139 cia rũhonge rwa NSSF hamwe na ingĩ. Rĩu thukuru ici ikĩũrio gũcaria njĩra ingĩ cia gũthondeka mbeca itekwĩhoka kĩgĩna kĩrĩa kĩgayagwo nĩ thirikari. Issue is not a bailout. Government has not refused to bail out. I'm very sure they will be able to. But have you sealed the problems that took you there in the first place? That is what is more important. Once we seal that in any university, then we can be able to seek a bailout. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandũrwa.